Kuro cia muingi cia gicigo kia ubunge gia Kiambu ni utugiritio na njira nene rungu rwa mubango uyu arutwo uria uretwo Tap to Eat muciari aririhagira murutwo wake ciringi 15 o muthenya naguo unyitaniri wa ngwataniro ya Food for Education kigina gia kuma kuri CDF ya Kiambu magatigirira ati irio icio ni ciarugirwo riko-ini rimwe na cigatwarwo kuri mathukuru mothe ma muingi gicigo-ini giki. Mwandiki witu wa mohoro county-ini ino Gekuga wa Kariuki ari thukuru-ini wa Chief Wandiria Fai Kiambu kuria mubango uyu uraruguririo. Charles Gekuga wa Kariuki kuriwe Thibitari wa Githunguri ni utafanite Ripoti on tugukorwo tukirora o wega na tugukinyiria onjoria thoko ya Nanyuki maroria thirikari ya Laikipia emateithiriria kwambatiria ikiro cia thoko iyo niguo gutigirira ni maninirwo giko na ndoro o ndumwe na mai biria cikoretwo cikimauma thayo nginyagia biacara ino ikambiriria kugwa kuringana na onjoria aya kiria kimareheire thina makiria ni miberethi ya mai ma giko guturika undu uria utumite aguri thiini wa thoko ino mambiririe kura. Kate Muthoni ni aratariria. Kuringana na onjoria thoko ya Nanyuki oria mahinda marahituka noguo thoko ino ithiete na mbere guteriri wayo na makiria kuona ati barabara cia kuingira thiini wa thoko itire cia thondekwo na koguo onjoria matikoretwo makihota kuingiria mirigo yao undu uria oho ucungiririe namba ya aguri ikuruke na gikiro ni undu wa ndoro na macoro. Nikio no ngiingira nginya thoko ino uingire na guku thutha na ndukwenda uchunguzi wekwo wega andu matikoge ni fitina guku thutha guti andu maturaga wira no wathirire guku thutha na wathirire niki mugoro kuma nginya haria kianda hati access ya kuingiria indo guku thiini ha kuiga kindu wingiri kuria thiini twihagio igana kana 70 to nima ndungigira mundu waru haha agutwarire kuria uigire mundu hakindi kia nyanya aingirie ku aingire kundu kuraihu muno na nikio biashara guku thoko ino iriagerira. Oho mifaifu ya gukua mai magiko irerekanetwo ireturikaga indi gutire ikinya rikoretwo rigitacukio ria kung'ethanira na thina uyu undu uria utuire uthukagiria onjoria riera. Na odi market yerethe na muingi muna wa sewage kioro-ini na nyendagia hau kwina kioro tondu iturikaga o hindi kuri mbura na kuri riua igaturika tari kwaura no guguturika sewage tutingika tutana barakoa haha tukara na barakoa tondu gikata na barakoa haha ni ukuhingana githuri eno sewage yerethe na muingi muno. Riu onjoria ya mokite hamwe niguo guikia ihoya kuri thirikari ya kaunti iyo makimiurie maririkane ne mateithiririe kwambatiria ikiro cia thoko ino mbere ya aguri ao othe mathirite kuria mongereire ati matire na thina wa kuriha magoti ma kanjo angikorwo ni magutambirio tabarira cia uthii wa na mbere. Thoko ino tutirehaga ndio kije gitumi kia ndoya kuria ndigikwira niki inde igwa andu matiraria na ngiaga andu aria maturiha ndirije kuria gitumi no ngiuria nginya andu aingi murega kuriha kanjo niki andu makuya matioi andu aingi ngimoria marega kuriha guti mundu ngikuya arega kuriha niki twigire tutikae kuriha ithu no twende kuriha kanjo nithu tuheo service ira ciagire ira service ira ciagirire na gutire hindi ngerwo ati nginya tuge niguo atirira tukoiga niguo mwoka kuhata koja niguo kuria andu moiga ati guku ati tutingikinyanga guku ati thoko ni yao makagiria nginya takataka irogotwo riu ni tukurogota takataka na twike maundu maria mangi na mundu uria kuingira tukiruta wira ni tukumuoera ki hatua. Thoko ino ererikana ikoragwo irigirirwo ni onjoria makiria ma 2,000 a kaunti ya Laikipia niguo gutabania biashara ciao cia wendia wa mithemba ngurani ya irio ta mboga, marigo, waru o hamwe na matunda. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni.
ikinya rimwe tuthutha mubango wa kurugira arutwo 21,000 thukuru-ini cia muingi gicigo-ini kia ubunge kia Kiambu Town ni uruguritio na ukamukirwo na njira nene. Rungu rwa mubango uyu uria uretwo Tap to Eat, muciari aririhagira murutwo wake ciringi 15 oro muthenya. Naguo unyitaniri wa ngwataniro ya Food for Education na kigina gia kuma CDF ya Kiambu igatigiriria ici ni ciarugirwo riko rimwe na cigatwarwo kuri mathukuru mothe ma muingi ma gicigo giki. Mwandiki witu wa mohoro kaunti-ini ya Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki ari thukuru-ini wa Chief Wandiria Fai mwena wa Kiambu. Riu tunyitanire nake nigetha tutaririe makiria cigie kirugurio giki. Charles Gikuga wa Kariuki kuriwe. Ngatho uranyamukira kuma guku ni thukuru-ini wa Chief Wandiria uria wiria Fai guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kiambu kuria muthenya wa muthi kurarugurio riko ri haria thutha wakwa kuria ciana makiria ma 21,000 kuma mathukuru mothe ma muingi ma gicigo giki. Ya muciari arikagwo kuringana na mutaratara uyu nete muciari kuringana na thaa ici ciri na arutwo aya muciari arikiraga ciringi 15 oro muthenya na amuke nake mwana agoka na thaa ino na niguo arie akatap kana akahutithia thayo handu na goko muciari ni arihite mwana ucio kana muruto ucio agakorwo agikirirwo irio thani imwe oro muthenya. Cukuru maigana irio na ni ciana cigana igukorwo igiteithika guku gicigo-ini kia ubunge gia Kiambu. Tugia turaka riko guku turacoka turanyitanira na NGO itagwo Food for Education na neo maroka guku makaruga irio icio magacikua na ngari ciao magacitwara o cukuru na magacoka nitunyitanire nginya na Safaricom nawe kahe mundu wothe mwana wothe weyandikithia akaheo thaa iria athiaga ekirite thaa iyo ina mutambo wa Safaricom na hau niho muciari arikagiraga mbeca tondu irio cirendio ciringi 15 o thani ciringi 15 na igakinya cukuru ciehiu i balance diet na nä irio irakenia ciana muno na igakenia aciari. Na hihi ni macukuru maigana mari mubango-ini uyu mari thiini wa mubango uyu na kwa ujumla ni ciana cigana arutwo igana megukorwo magiteithika? Tureciria tugiuka kurikia ni tugukorwo tukihe ranji ciana itanyihiire ciana 12,000 aria megukorwo makiria no ni tutigetie thukuru ta 3 itirakinyirirwo to tureka gradual roll out nigetha tutigathie tuvahwe muriko o rimwe koguo thutha ciumia ta 2 thukuru ciothe cia thiini wa constituency ni igukorwo ikiria ranji iyo na ni turona ranji iyo ni guteithia ciana citu muno tondu nikuhota guthoma beta matari na ngaragu na ni tuonete maroka they are looking forward maroka metereire muno uhoro wa kuria irio icio ihinda ria ranji. Mubango uyu wa kuhe arutwo irio guku cukuru ri uguteithia arutwo arutani na aciari atia? Okay, mubango uyu wa irio ugwitwo Tap to Eat uria urambiriirio na Honorable Jody Jomo gikaro giki gia Kiambu constituency ni uguteithia muno makiria tondu ciana nyingi ni irakoragwo igitira cukuru ringi na ringi nundu wake kwaga kindu gia kuria. Undu uria ungi ni ati ona mathomo ni mekwambatira tondu nake mundu muhotu ndahotaga guthoma. Riu mwana akionete ranji na ni ranji hiu ne kuhota guthoma wega na niturona githomo ni gikwambatira gikaro giki. Turia ciari turia kenu nundu wa mubango wa irio na turia ciari ni turona ni wega to ciringi 15 ni mani tuhuthiirio muturire tondu ciringi 15 gutiri mwana ndangihona ya kuria. Labda unaweza tuambia huu ni mpango ambao labda serikali inafaa kuchukua na kupeleka katika shule zote za umma hapa nchini? Nakubaliana na wewe kuwa mpango huu ni mpango mzuri, maanake unapatia watoto wetu chakula wasihangaike, na kuna wengine unajua hata wakitoka nyumbani huwa kubaya sana, kwa hivyo wakija shuleni wanaanza kuhangaika kwa sababu hawana chakula cha kutosha. Na huu mpango ambao Mheshimiwa Jody Jomo anauzindua leo ni mpango wa muhimu sana kwa sababu unahakikisha kuwa watoto wetu wanapata lishe bora, na mimi ningependelea kuwa Wizara ya Elimu iweze kuangalia mpango huu ili mpango huu uweze kupelekwa kila mahali. Mbango ningi ungihota hihi gukorwo ugikuria na kutheremia urimi kuona mbembe mboco irigoragwo kuri arimi oro umwe na kuongerera mieke ya mawira tondu ni gukuongerera andu ingi akuruta. Nema mubango to uyu ni ugu support sector nyingi muno especially
sector itu ya urimi tondu ria wakiuga horo wa mbembe ri cukuru ikiheo mbembe ri ni murimi ria ukibaindika tondu ni agurirwo mbembe ni cukuru ni agurirwo mboco ni agurirwo waru ona tungikiuga mundu ukuragia ng'ombe ri ona kende ukigurirwo nyama na mundu wa mucere ngwicira ni sector ingiaramio na ikurie agricultural sector ito ya bururi witu handu hothe gwatuika hikoro thirikari no ibange wega no iyukie mubango uyu na ukorwo ukithie guothe bururi-ini na aciari maorwo kuriha no thirikari irugamirire mutaratara ucio wothe handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni Chief wa Die Primary School Kiambu njitagwo Charles Gikunga. Aya riboti ĩngĩ munini wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana Martha Wangari Karũa atwarĩte kambĩini cia ngwatanĩro ya Azimio matũũra-inĩ ma kaunti ya Kirinyaga. Ndĩramenyithio tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũthikĩrĩrie mamwe ma marĩa maratarĩria aikari mwena ũyũ. Kile macete mawera manake arĩa angĩ tũmakomborere bikibiki nĩgetha cibũraga patro anake hau nĩhega tũcoke twĩrane atĩrĩrĩ undu ucio atingĩhotekeka tutambĩte kũthura atongoria mangĩ tũteithia na ndĩrenda kũmũthaitha mũno ngamũthaitha ihinda rĩrĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũrona mũtongoria witũ Martha wa Karũa nĩarendekire nĩ Kenya yothe nĩarendekire nĩ mauti Kenya yothe nĩ mwana witũ wa Kirinyaga gũkũ nĩ Mwea niĩ nĩ ndũgamĩrĩire kĩama gĩake Kirinyaga ndĩ gavana tuna mundu ugwitwo Ndegwa Njirũ no ithuĩ tũrũgamĩrĩire na mundu ugwitwo Winnie agĩtia gĩtĩ kĩa MP mwanake ũyũ nĩ mũrona ũyũ nĩ ngwamba kũrĩkia nake nĩ mũrona mũtumia ũyũ etagwo Kamambini mũmũĩ nĩ mũrona ngobia ici cia ngirini ngobia ici cia ngirini icio ciaugire igũkua na Martha ngobia ici cia ngirini icio ciaugire ikũrũmĩrĩra kĩhoto angĩkorwo nĩ mwendete Martha angĩkorwo nĩ mwendete mũrĩithi wa Kagai igwĩra ngobia ici cia ngirini kĩeba mwathuri andũ anĩketha mũthute wĩra namo nake ũyũ aretwo mũrigo arenda gĩtĩ gĩa seneta na we seneta ũgoka na ngobia ya ngirini nĩgetha gakuona rĩu gũkũ nĩ thiba ũyũ nĩ mũmũĩ aya nĩo ũyũ aingatirwo gĩtĩ-inĩ nĩ kũrũĩra kĩhoto kĩa mũingĩ aya nĩo marũire na thirikari ĩrĩa ya mbere ya devolution makĩinũkio nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio tondũ nĩo marũire na thirikari rĩu nĩ mũrona ngobia ĩrekĩra rũĩ rũcoke kũ mawatho marĩa tũrenda kũhĩtũkia nĩgetha tũnine ndeto cia maĩ nĩgetha tũthondeke ciana community police na maũndũ marĩa mangĩ mothe wona mathiĩ assembly mathondeketwo nĩ Ndegwa Njirũ tondũ nĩwe wokiri makakora mũndũ ũyũ kũrĩa kabuti assembly atũthondekere watho nĩ mũgathura mũrĩmi Azimio inawezekana na Kenya wapi nduru ya mama Azimio nĩ mũbĩrĩga na mũbĩrĩga ũcio wĩna nyũmba nĩ ciama na nĩ wega tũmwĩre nĩguo mũtigatuĩke confused thĩinĩ wa Kirinyaga twĩna NARC Kenya na twĩna Jubilee ciothe nĩ cia kĩama kĩretwo atĩa Azimio nĩ twanyitanĩra ĩyo nĩ nyũmba na onakorwo nĩ gũgũkorwo na andũ mangĩ ma Jubilee marenda itĩ iria twamonia andũ marenda nĩ tũkũrĩkanĩra kĩnyũmba tũtekinyia barĩa karũrigi-inĩ andũ acio othe mekĩte atĩa marũgamĩte nĩ twanyitanĩra tondũ nĩ wega nderio ũgu tũtikamwĩre ũndũ mũngĩciria no NARC Kenya ĩ Azimio ona Jubilee ĩro thĩinĩ wa kwĩ no nĩ mũtĩririkanaga ona Kĩbakĩ arĩ na mwambũrĩ thirikari ya Kĩbakĩ Uhuru arĩ minista kũ nĩ ũboro wa ma no ĩyo yarĩ ya Kĩbakĩ na ĩno te ya Uhuru ina maũndũ mabanene na ino tiganu na ĩno ĩgũkona akorwo Jubilee thĩinĩ thirikari ĩgakora ya Raila Odinga reke rĩu mwarĩtwe nĩ ũyetagwa Senator Mositet kuma kũrĩa Kajiado na nĩ mũrata witũ na nĩ mũrona nĩ wa Jubilee nĩkĩo na ndamba kũtheria nĩ wega mũno Bwana asifiwe watu wa Mwea. Bwana asifiwe tena. Mwathani agoshwo. Mũrĩega. Mimi sitakuwa na mengi, ni machache. Kitu ya kwanza
na washukuru sana sana, kwa maana mimi mwenyewe ni jicho nililete na masikio. Jicho na nini? Kule kwetu Masini, mahali umesikia nimetoka, na hata sehemu ya Kenya ingine yote imesema ni Azimio, na watu wamefurahi sana sana sana. Mama wetu aliposemekana ni yeye atakuwa naibu wa rais. Mimi niwaulize nyinyi watu wa Kirinyaga, mnasema aje? Kwa maana Masaini tumesema mama ni sawa akiwa naibu wa rais. Mnasema nini? Bokugatia. Nimokwenda kibikibicioke citogeirie mathago huko. Nimokwenda ngari icio cioke huko. Ngai witũ amũrathime mũno. Nimwatwetegeria mũtitutengerete. Nĩ wega mũno mũrathimwe. Aikari kaunti-inĩ ya Garissa nĩ marorio mathingate mawatho ma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ma kwĩrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩa ithabu rĩa thibitarĩ mũnene kaunti-inĩ ĩyo rĩroneka kuongerereka arwaru a mũrimũ ũcio. Akĩaria na mũingĩ hĩndĩ ya mambura ma mũthĩ wa Madaraka, commissioner wa kaunti ya Garissa nĩ arathire kamĩtĩ ĩrĩa ĩrahũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 kaunti ĩno kwambĩrĩria cikaro kiumia gĩũkĩte cia kũririkania mũingĩ ũgwati wa mũrimũ ũyũ na kũmahe gĩthomo kĩa uria magĩthema na kũrwara na kũgwatania. Tuweze kuwa pamoja nasi na ukatubariki. Wanakuja kwa njia ya taratibu. Mwendo ni wa taratibu. COVID-19 imerudi, mnajua hiyo. Kwa hivyo tutakuwa na mkutano ambaye itaendelea kuanzia next week. We want to revive the county COVID committee ili tuweze kusomesha wananchi, tuweze kuenforce. Na kwa hivyo tutapata guidelines kutoka kwa Ministry of Health, lakini hata hivyo tueleze wananchi wetu waoshe mkono, watumie masks. Na kwa hivyo ile regulations haijatolewa na serikali, bado iko. Kwa hivyo ile mtu ambaye anasema COVID imeisha, unadanganywa. COVID bado iko. Akenya nĩ marorio gwĩkĩrĩra mĩrĩre mĩega na makĩria kũhe ciana ciao irio iria cingĩmateithia mĩĩrĩ-inĩ nĩguo kũng'ethanĩra na mathĩna ma ciana kũhoma cigĩkũra arĩ hamwe na kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ mĩingĩ mwĩrĩ-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩrutĩtwo kũrĩ bũrũri hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa ũreri mwega thibitarĩ-inĩ wa Gĩthũngũri level 4. Thibitarĩ wa Gĩthũngũri nĩ ũtabanĩtie mũthĩ wa kwaranĩria na aciari na gũthomithia mũingĩ bata wa ũreri mwega na makĩria harĩ kĩrĩa ciana cirarĩa igĩkũra. Gĩthomo gĩkĩ gĩtabanĩtio mũthĩ wa gũkũngũĩra ũreri mwega ũrĩa ũrakũngũĩrwo mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ. Tuhakikishe ciana ciothe cirĩ Kiambu County nĩ ciaheo vitamin A na tũrambĩrĩria kuma ũmũthĩ nginya mweri 30 wa mweri wa gatandatũ. Mũrũgamĩrĩri wa ũreri na mĩrĩre mĩega kaunti-inĩ ya Kiambu Recho wa Rũgũrũ augĩte gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana gĩa ciana kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maranyitĩkana na mathĩna ma kũhoma magĩkũra arĩ maumĩrĩra ma mĩrĩre mĩũru. Kaunti tũrari ũhoro wa 15.1%. Iyo nĩ namba nene tondũ gĩtara ciana citũ irathiĩ hakuhĩ kinya 300,000. Ugakora ciana icio nĩ ciana nyingĩ ikithie even makĩria ya ciana. Director wa atungati ya arwaru kaunti-inĩ ya Kiambu Anne Wambugu augĩte nĩ ihinda rĩa gũthomithia areri bata wa kũhe ciana irio iria ciagĩrĩire na oho akĩhinyĩrĩria bata wa ciana cia ngenge kuonga nginyagia rĩrĩa mwana akahota kwĩhe irio. If we don't take care of these ones, then we don't have a future. Because where will the professors come from if our children are stunted? So we have to take care of that so that tomorrow, when we exit wherever you are, there will be somebody to sit in that chair because we have taken good care of our children. Nake komanda wa borithi wa Gĩthũngũri nĩ arutĩire mũkana aciari arĩa maranyitĩrĩra ndini iria citathiaga gwetha ũrigiti thibitarĩ akiuga ũrĩa ũkũnyitĩkana birigiceni-inĩ ndekwĩrisha marũrũ ma guoko kwa watho. Utakuta saa ingine huwa tunapata reports kuhusiana na wakati daktari wako pale kijijini wanapeana hizo immunizations. Wengine wanakataa. Wanasema ya kwamba sisi ni wa dini, sisi ni wa ukoo wetu ama watu wetu hatujawahi kulewa na mambo ya madawa.
augite gutire thibitari ungihe mundu ndawa njuru na uguo gutire mundu wina gitumi gia kwaga guthie kana gutwara ciana thibitari. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000